Ndakweja murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani Ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaniririe na tumaniririe twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Tukoretwo tukiruta uhoro wigie imera cia muturire. Hindi ya mbura igoka igakinya muthia ikarehe hindi ya riua na hindi ya urugari. Kuri hindi ikinya ukagia na heho ugakinya handu karigwo gwika atia agacoka hagakinya handu heho yo gatuika thano igugatuika na riua ririu muno. Ni kuri maundu tuhitukagira thina wa muturire ndukoragwo wi constant, maundu matikoragwo mahanaine, na ni wega tukamenya uria Ngai aratwira na uria tugirwo gukorwo tugika riria maundu ma muturire macenjia. Riria imera iria turahitukira cia cenjia tungika atia, tungihariria atia. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora wiki iyo yothe. Ndorora uhoro ucio riria ukoretwo na kiguo kana mafuriko flooding, kinya cukuru igacenjia uhoro wigi kuhingirwo ni undu wa kuhingurwo ni undu wa flooding irathie na mbere. Nundu mugituumiriria no twe hinya ni kumenya ati season cia muturire ona cioka itituraga, no wihokeku wa Ngai witu ni uturaga. Kono ririkane kuri hindi twari na season ya flooding igiuka na tugikinya andu tukirigwo guthii atia El Nino yetagwo El Nino, no Ngai agituteithia nayo ni yakinyira mwico. Tukigana kindi ya COVID tukehingira tukahingirwo nyumba, no Ngai agituteithia iyo ni yathirire. Reke nguire gutiri ukaga gutura. Uguo ni wega tukorwo tukimenya ona gikorwo turahitukirwo undu hana atia ni gwa kahinda, na wihokeku wa Ngai nducenjagia ona gikorwo turahitukira maundu ma muthemba u. Ndenda turore summary ya maundu maria tukoretwo tukiruta kiumia giki giothe. Ntumbire muthenya wa Monday tukiona ati muti ni utemagwo na tukiona na ithuĩ miturire itu netemagwo, ugakinya handu ukona ta wakinya muthia waku urari so favored, maundu magacenjia ro rimwe. Na ni Ayubu augire ati ona muti ungitemwo ni hakoragwo na kirigiriro. Na my brother na my sister, kono ukinyite mwisho waku ukona tari gutemwo temetwo, ndenda gukumiriria oro ringi ngwire ati ni hari na kirigiriro. Ayubu augire ati riria muti ucio ukanungira mai no gatuika wa kuriuka ringi kana ugatuika wa guthunduka. Na reke ngwire my brother my sister, kiria ubataire no mai ma Ngai, no the right environment, the right people. Ti mwisho ukinyite aca ni maundu tu mahana ta macenjia, ni kimero rahitukira. No Ngai witu tondu ni mwihokeku no ari kurehere mai, no ari kurehere the right environment, the right people, na maundu maku ni megucenjia. Thii na mbere kwinyitirira wihokeku wa Ngai tondu wa Ngai witu ndacenjagia. Tuesday ni tuonire rugano rwa Jona ni uria watumitwo munabira watumitwo ni Ngai guthie kuria Nineve, na tondu ni kari rutani Ngai endaga kuruta Jona. Maandiko maraiga riria ahunjirie akimera matuko 40 Nineve ni yathira, athire agikara handu thi nigetha one Nineve kinino. Gwiciragia mwaki ukura ta wa Sodom na Gomora. Na riria ikarire hau tondu kwari na riu ihiu muno, Ngai akire muhe muti kana githangu muti uyu ukimuhumbira ari na kihara na ni aheaga muno, no Ngai akirehe muti wari na mahuti mega muno no kimuhumbira. Jona no gusmairo asmada akiga Ngai wi mwega, tha ciaku ni cia gutura tene na tene. Icio ni season turakena, maundu ni mega, Ngai ni akuhumbirite. Maandiko makaiga Ngai agicoka agituma kagunyu gagiuka gakiria muti uria no kiuma. Reke Jona arakare, reke Jona tuike depressed, reke ambiririe gutetia Ngai. Ni ona ndeigua kaba unjurage, ni ndirakena uria kurathi na mbere. Ngai akiuria Jona, wina gitumi gia kurakara? Ithe ni ndakuhete muti ucio wa gukuhumbira, na to uguo gito ni ndatumire kagunyu. Na Ngai arakwira atiri, riria maundu macio mari mega maku macio raririka ni ndatumite makoro. Riria wari na relationship yari thaka muno, ni ndatumite gukoro kahana uguo. Riria wanaga mbeca ukarigwo gwika atia na cindi ni ndatumite gukoro kahana uguo. Na riu maundu macenjia, ni ndarehire COVID, ni ndatumire kiundu kiu giuke, ni ndeheririe client ucio. Niki kiratuma o blame kai tutangihoka Ngai? Niguo Ngai aroria agikorwo ni nguhea muti wa gukava ngahumbira kihara giaku, no ni ndeha kagunyu gakeheria muti ucio, na no ni ndehaga riua rigakana ukaigua to guthira. No wihoke Ngai uria wekite uguo kabereri akirera hinya wa gwika uguo. Ni kimero rahitukira, ndukone ta wakinya mwisho waku. Madukana make permanent decision ni ndo akahinda kanini urahitukira. Tugiona maandiko maratwira ati tungani irio citu
riria kwina riua twathomire kuria thimu 10 reke thome mwena ucio ringi thimu 10 mwena wa 10 yugaga atiriri mundu uria unagira okay mundu uria unagira reke nigukwirora riu ni ha iga ngoro wa mwana mugi onganagia hindi ya magetha nigukwira haria mandiko macio mari gwiciria ni ndamate no ndukamake season cia cenjia cia muturire tukamenya Ngai uri hamwe tunganie riria kwina riua niguo mandiko maratwira tunganie riria opportunity yoka opportunity turaga wagia na opportunity ya kuungania hena brother ndaragia nake kimeki kamwira urahitukira season ya grace urahitukira season ya favor ungania uria wothe ungihota tondu season ni cenjagia make use of every opportunity niguo mandiko maratwira nigetha riria maundu maricenjia ndukanaige nari korwo ni ndekire uria ndari korwo ngika nitwacokire tukiona ni wega tumuvu na itu ria Ngai we tiga gutura haria Ngai arenda hitukire Aisraeli matongoragio ni itu ria thiega rikomba andu rigaikara muthenya rimwe rigaikara wiki rimwe rigaikara mieri na miaka no ni maeretwo ni Musa muona itu ria muvu maona gikorwo ni ati ugwikaga tigana na gurumira itu nugo ni ndenda gukwira muthenya wa umuthi rumirira itu ria Ngai ritu ria move kuma haha onokorwo ni ukwiharire kana ndukwiharire move tiga gwaka nyumba ya mahiga haria Ngai urenda wikire tent niguo Ngai arakwira tondu sinzia ritu ria thire ugwika ati na nyumba ya mahiga ni twinyitagirira maundu maria Ngai arenda tugitukire ni tutige kunyitia ni turekererie season ya cenjia agiko ni client na ni arakuheaga biashara mone ni akinya mwisho wa kuri tiga gutetia Ngai just move with the crowd Ngai uria waheanirie ucio ri ena no tatiga ndakora niguo mandu niguo mugikuyu augaga na ira ni turonire ati ni tuoe mugate witu uria twendete tuikie mai-ini uguo ni kuga atiriri riria wina kanyamu ungirathima wira wa Ngai urathime ndukage na ngoro ya kunyitia maundu maria twikaga riria maundu memega nimo matuteithagia riria maundu mathuka mundu tatabitha thino wa mandiko ibuku ria atumwa turaheanaga ndonaga tahari no riria maundu make mathukire akirwara kinya gikua akaunti yake niyo Petro ahuthirire akimuriukia kuma kuri aria aku ndirenda kuga atia uheani waku riu kuherethi 11 muraini wa mbere nigwetwiraga ati ikia mugate waku mai-ini thutha wa matuko maingi ni ukawona andu aria urateithia riria wina hinya mundu uria urarathima riria maundu memega one day one time Ngai ni agakwira ati uheani waku na kurugama gwaku na wira wakwa guoka mbere yakwa takiririkano na Ngai ni egukuririkana na gwike maundu mega uguo niguo tungihariria ni undu wa gucenjia kwa imereke turia twike atia riria imera cia cenjia wiharirie tondu imera cia cenjia account yaku nduri no ndwa gwitigera ni wiharirie Ngai akurathime reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati twiharagirie ni undu wa imera cia cenjia na ni kuri maundu maingi muno watwira maria tungika imera no icenjie no we nducenjagia we ukoragwo uri the same ira umuthi ona rucio teithia my brother na my sister aria magikoma makihitukira kimera kirito mamenye ati gitigutura mwathani no kahinda kanini na riria marihituka kigerio kiu no uri marehe handu haraganu nikio ni ndamarathima na ndamarana moko-ini maku na ndahoya tha ciaku imonekanire umeke wega no matuge thini wa maundu maria mothe magukorwo magika muthenya uyu wothe nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia amen amen guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega nindacokia ngatho muno na ndakena ni ndu wa kunyitanira hamwe nani mandiko maria nguga gohoro wamo ni ibuku ria thimu 10 muraini wa gatano amenya rimwe mundu ni ariganagirwo ugaga atiriri uri ucokanagiria irio hindi ya riua ni mwana mugi no uria ukomaga hindi ya magetha ni mwana wa kurehe thoni Ngai akiro tuteithia turute to make use of the opportunities that to he ndacokia ngatho na ndakena muno ndu wa comment ciaku Kathy Kid blessed Ngai akurathime good morning Patrick Iburu wikirathimo asante sana ni ndu wa message yaku good morning Ngai amurathime na mukega titia thayo ni ndimwendete na mwikirathimo kuri wira wa Ngai Ngai amwike wega asante sana thank you muno